Kikuyu Fraternity, Kikuyu Gospel Industry na Akorino Fraternity yothe nitigitwe gicakaya ndeto ya kieha. Muini we gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca nĩ arĩkĩtie kũhurũka, na oho aingĩ nĩ matigĩtwo makiumĩrĩria muini Cukuru ya Nairobi uria ũrĩkĩtie kũgomerwo nĩ ndwari na akiumbũra ndeto nditũ na yatiga aingĩ mahotekete no Brod Kĩanja na ũrathi na mĩario Reverend Maina wa Otis arĩkĩtie kwaria na gũtiga Akenya megegeire igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ na njũragano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka ya Albert Ojwang. Gĩkuũ gĩtigĩte bũrũri na maithori na Akenya makĩrũrũngana demanding for justice for Albert Ojwang and his family, kuria ũthuthuria no ũrathiĩ ona mbere na the responsible persons magĩethanwo nao, kuria amwe ona nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na rĩu Reverend Maina wa Otis nĩ arĩkĩtie kwaria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na akiumbũra ũrĩa ũkorwo ũkĩhanĩka in the coming days, kuria augĩte gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩkũgagagia bũrũri na njĩra nene mũno. Roho wake ndũkahorera nginya rĩrĩa akona kĩhoto, na aya maramũgerire ngero ĩno ona me andũ me watho-inĩ no nginya makarĩhĩra thakame ĩyo yake ĩraitĩkire. There will be no peace in the country till Albert Ojwang get justice. Na in fact akiuga ũyũ ũngĩrĩ ũndũ mũthiru, acio othe marakuruhanire gĩkuũ-inĩ kĩa Albert mabatiĩ gũkorwo mahingĩrĩtwo na cira ũcio ũgathira, Albert akona kĩhoto na famĩlĩ yake ĩrĩa ĩrarĩ na maithori o mũthenya makona kĩhoto na makagĩa thayũ. Ũrathi wa Maina wa Otis. Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie kũhanĩkĩra muini Cukuru ya Nairobi nĩ arĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ ndwari kũrĩa arakorirwo akĩhanyũkio thibitarĩ nĩ aini matiganĩte. Cukuru ya Nairobi atekũhota gũthiĩ, atekũhota kũrĩa kana ona gwĩka ũndũ, arĩguo aumbũrĩte na kũrĩ ũtukũ wa ira nĩguo arakorirwo akĩhanyũkio thibitarĩ, na Akenya na mafans makĩmũhoera kũhona kwa naihenya, and we too send our quick recovery wishes to him. Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha this afternoon, Kikuyu Gospel Fraternity nĩ arĩkia gũtũngwo nĩ itu rĩa kĩeha. A well-known female gospel artist has arrested thutha wa gũkoragwo mũirwo nĩ ndwari mũthemba wa lupus ĩrĩa ĩramũtigĩte akomete thibitarĩ gwa kahinda. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Muini Deborah Lois arĩguo aroĩkaine nĩ aingĩ is no more, na aini macambĩki na Akorino Fraternity nĩ amũcakaya na ruo rũnene mũno o makiumĩrĩria famĩlĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May she rest in eternal peace.